Good. Reke tuthi ngathĩti ĩrĩa hatarĩ gũteanga wakati Kamau. Nĩguo. Na ngathĩti iratwĩra mũthenya wa ira iratwĩra kĩrĩa ĩkĩrĩire ũritũ iratwĩra Gachagua's fight back. Ugo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndaragwata kũrũa no nginya ngĩikia hati onake amu nĩ mũndũ. Ndegũthinĩkĩrĩrio yũndũ na ndacokie. Rigathi wa Gachagua mũthenya wa ira we mwenyewe nĩ arathire igoti-inĩ arĩ igeria rĩa 11 kũgeria kũhinga kweheria ũhoro wake wa kũhagũrwo. Na nĩ araugire atĩrĩrĩ mũtaratara ũyũ wothe wa kũmũhagũra nĩ ũndũ mũbange wega kĩũteti nĩgetha kũhota wendi wa mũingĩ na uge wa mũingĩ na hinya wa mũingĩ. Na nĩ arareganire na thitango ici 11 athitangĩirwo Njoroge tũthiĩ page 10. Na ũndũ ũmwe Rigathi wa Gachagua arauga nĩ rĩrĩ mĩkawe ĩno ĩrerwo mĩkũĩ kwagũrĩte rĩ mau nĩ maheni gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Page 10. Nĩ araugire ũtongo ũyũ arerwo atĩ wa 5.2 billion agĩte has no basis. Ti maũndũ mena mũthingi nĩ mehemehe na mũceneneko. Rigathi wa Gachagua nĩ araugire mũndũ ũyũ ũratwarire ndereti ya kũmũhagũra korwo nĩ arathire kwake amũri kĩũria. Amũria atĩrĩrĩ mĩkawe ĩno rĩ ũgũrĩte atĩa mĩkawe tondũ arauga nginya nĩ rũni oete nĩ marũni na kũngĩ nĩ kũristi kũgũra. Koguo mũrehi wa ndeto ĩno korwo nĩ arathire gwake amũrie rĩ nĩ angĩraririe ndeto cia ma na rĩu ndanathiĩ kũmũria mĩkawe ĩno arerwo agũrĩte nĩ ĩrĩkũ atĩ nĩ agũrĩte mũkawa ũretwo Outspan Nyĩrĩ Tree Top ũkoragwo ha o Nyĩrĩ nĩ agũrĩte Olive Garden na Vipingo na nĩ gwenda kuga kaũndũ ka Olive Garden kaũndũ niĩ hakwa njũĩ. Olive Garden Gachagua arauga nĩ wa brother yake mũtigaire Nderitu wa Gachagua. Na nĩguo mũkawa ũcio haru kwa these properties one ngeretwo Queen's Gate Serviced Apartments. Yeah. And they belonged yes. to my late brother Nderitu Gachagua who appointed me as a co-executor of his will. Na nĩendirio and the proceeds distributed to his beneficiaries. Tuli hamwe nona ha Haringham etagwo against Kothek road mũkawa ũcio wĩ hau nĩ ndaona rĩu na nĩ wa kuma tene rĩu akauga mũcenene kũrĩa mũndũ ũcio ũrarehire ndereti ĩno enaguo ko nĩ arathire tu amũrie nĩ angĩrauti ũndũ ũcio ũngĩ Rigathi aretetera naguo nĩ ũyũ arauga atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe wa kũheana maoni ti mũiganu ũmũthĩ tiguo mũraumĩra kũheana maoni mũthenya ũmwe ti mũiganu na kũrĩa maoni maraheanĩrwo rĩ ti kũiganu tondũ maoni mabatie kuma ward level kũrĩa gwathuranĩirwo ward yanyu ĩtagwo atĩa ya gũciarwo nĩ Ikino yes na ya gũikara nĩ Kiambu Township tũkuoya kũrĩa Ikino Ikino nona andũ a Ikino matibatie gũka Kiambu kũheana mawoni magĩrwo maheanĩre hau mathuranĩire moiga nĩ mekwenda Gachagua ingatwo kana matikwenda na mũtaratara ũratwarithia atĩa nĩ mũndũ akaihũria gabomu ainũke kana nĩ a chant kana nĩ atĩa. Number 2 nĩ andũ aiganu gũthondeka quorum ya public participation. Taru mũngĩkorwo mũrĩ andũ atano rĩ githĩ ti public nĩ andũ aigana mekwĩrwo atĩ rĩu namba ĩyo nĩ ya igana maratathi marĩa macabithĩtio maigana na mwathiĩ ũmũthĩ ũtigĩrĩre nĩ wacaina iratathi rĩu na rĩa saino ũkũmenya atĩ ang'ani araikĩirie yes kana no. Number 2 ũkũmenya atĩ nĩrĩo rĩkarehwo mbunge ya bũrũri iratathi rĩu ũgũcaina kana nĩrĩo ũkũmenya atĩ kana no rĩthiĩ na rĩcenjio rĩkĩrwo rĩtwa rĩngĩ harĩa ona ũĩ atĩ kana nĩ macaineti yarĩ na magatwarwo kũu manyu macoke ũmũthĩ korwo tu nĩ kĩrĩa ũguo public participation ĩno ĩna ciũria nyingĩ mũno. Haya tarĩu tuge for example Nyĩrĩ maracemania tũronio maracemania ha maracemania nĩ social hall kana kũ Nyĩrĩ aga cultural something cultural haya no andũ othe a Nyĩrĩ andũ 667 nĩ mekũiganĩra hau. Public participation nĩ kĩ nĩ andũ aiganu kũhetũkia public gwĩrwo atĩ mũingĩ nĩ wacemania nĩ watua itua. Tarĩu ũretwo Harrison Ithuku Kahenya rĩ gũtirathi Thĩka kũroko Kiambu town ithuĩ andũ wa Thĩka ti Kiambu. Harrison Ithuku Kahenya ndũgathiĩ Thĩka gũtirĩ handũ haraikĩrio mawoni nĩ ũke Kiambu town Kiambu social hall na muoka mũtigĩrĩra nĩ muonio form icio iciathira gũgũthiĩ atĩa then etio ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ nĩ andũ aiganu gũthondeka tene rĩ public participation ndĩrakoragwo na tawatĩa andũ matiramekuĩte matirakuaga no ritwa na matiraimagĩra
na nikionete maundu makoretwo magikwo to mutiumagira na inyui gikuyu ni mwagire mihango biashara cianyu riu menye ritariri umuthiri kana andu ingi ni maroneka kuringana message ya maratutumira na ule maratwaria ni mekumira andu ni mekumira na nie ndiramoria woimira utigire no wane iratathi na no wari saina Njoroge ni andu aiganu undu wirwo ni wa faulu wega ge public participation. For example, nyere tuge kuna andu 600 hari andu 600 ri ni aigana to kuga atiriri ni maoni mao ri ni ma represent Nyeri county ni Nyandarua gwitu ni andu igana mekumira maheana maoni kwirwo Nyandarua ni yaria. Haya riu maundu ma mothe deputy president arendaga ni mararega matina cokerio ni igoti ritina cokia tondu ari na ciuria njega na ciama na genuine Rigathi Gachagua ageretie guthi igoti-ini maita 11 na gutire riothe rireka ati riraheanwo kana mahoya maria ahoete matiretikirio ni igoti. Tuthie Kiambu page 8 kwanyu kuria mutumia omoretwo Teresia Wambui yo gwika uguo kama uwe wa Kiambu thimu yake ikiura thimu yora ri mundu muhituki na barabara ri akimiona na tondu wa Kenya ni tuli kaundu gakwenda kurora thimu ri ndiari na password akithie thimu-ini agikora ciana ikiaganio agikora video cia waganu cia ciana na mutumia uriku uyu agithia kimuria kayuhana gatia we nyina wangania amanyire atia ni oyo ni mamui tathikiririo ra harerwo. A few days ago Miss Wambui is said to have lost her phone on her way to work. Tariria maitu thiko cigana ona thiru mutumia gwitwo Teresia Wambui ni thimu yake ni yaguire kana ikiura agithie wira. A local person mundu mwa wa itura picked it and decided to peruse through its features as it had no password. Akimioya na akiona ni wega akirore thimu akenja kumihambata tondu ndiari na riri na password ndiari na only to stumble on indecent photos and videos of minors being introduced to child pornography. Riria oire thimu yo ri yene riu ni teno ri na ndiri password ri agithie kwa kurora mbica na video agikora mbica cia waganu wa ciana agithia kira andu aitura ni tuthie tukore mwarimu ucio tondu nginya mbica ciake mwarimu ciri o hau ti mwarimu kan tutige kumeta mwarimu tuge murugamiriri wa thukuru murori wa ciana uyu wa thukuru uretwo Apple Daycare akiuria atiriri kai we ohana gatia we akenda gugutha thimu ri makimunyita makimunana riu ni arathitangirwo haha ni undu wa kuoya video cia kwaganithia ciana areraga twana tunini twike waganu tukomanire ni mutumia moru uyu ni athuka na witikira ni moru ri that the respondent's mobile phone was confiscated from her as she was trying to crash it in an attempt to destroy evidence. Nienda kuhurithia thimu yothi ibunjukange nigetha hithe wira no andu acio makimutoria aria mamukorire riu akiri igoti-ini ni tondu nerari kama ciana cia miaka igana ni twana tunini 2 and 4 years twana twa miaka 2 na miaka 4 uyu mutumia na athuka nake icio ti ciana ciake riu ni mutumia muru arari Kikuyu Law Courts agicokia thitango cia child pornography. Haya ni araikirio ni aguthie na mbere guikara rumande nginya borithi marikie uthuthuria wa mutumia uyu na kuratika atiriri facility no kana thukuru na ya Podeke ri irari irutete wira miaka 3 na borithi maraiga ati irari na at least ciana 10 3 years na at least korana ke ciana 10 page 2 tondu thigari ri ni hena mahitia borithi mareka na ndeci maundu ma Douglas Kanja ni akumaruga borithi mari gutwira ati mutumia uyu taxi driver wa Mombasa ni onwo korati kiri atiriri ati ni andu a family yao mahenetio ni kimundu na borithi makiruta statement na gatheti irandika na turamuramura haha Njoroge ati Victoria Mumbua Muroki uria wakomboretwo taxi kuma Mombasa agithina guku rugongo rwa buru ati turaugite ni ono niguo kana tiguo niguo toigite akiriguo family yaugite ni family yaheanite report iyo na family yaheanite iritwo ni borithi na borithi nao makiuta statement makiuga ni onwo riu ninge kuratwika ni mukuo
Nikio shirirorio nyingi Yeah. no kurati katriri. The family had been overwhelmed by fear and anxiety and was further blindsided when they learned that it was not true. No alikana Ogo borithi mambite twambe tucokerie borithi mambite kuruta statement ya maheni niki ya kuga ati nionekana goko miguri borithi mukiheana riboti mwage gukoro Yes. inyue ni nyue tukuotaga mobati gutwira ndeto ciama borithi maugite ni onwo miguri ati ari na nguraro tu riu nige kuratuka aronekire mai mahiwe murage kai borithi maruta ndeto maheana mehe wa borithi ni kwa mehe asha nikio nona thirikari ikihurwo tondu thirikari agire kuheana uhoro uri Yes. wama borithi magire kuheana uri horo Ona ona kaba- ithue media ni nawe ritu twagire kuheana ndeto ciama ona kaba take time ihenya rire ndo makona rio ria kwaria ni ria ki take your time fast is not factual. yeah kuhiuha kwaria ti kumenya ona kaba ugakorwo wa mucio kwaria no warie ma riu thigari cie riu mararutite uguo ni kuga ati ni ono no kumiguri riu ringe Na ono unconscious maraigite atiriri ati aronekete unconscious kana kuga ti mukuo noneka na angikwira horo cio ni mwega muno ati mundu nioneka atari mukuo. yes na turakena muno turauga ni wega ni oneka riu nige haha ndeto iraturokera ati mwiri uronirwo ati akorwo mahiu Na no muiritu uyu kana mutumia uyu wa ciana ithatu nyina wa ciana ithatu ni wira heirwo ni andu mendaga ngari gukomborwo ni eta taxi driver kana ta mundu wa gukua taxi ni wa igwa hakwe gweta wa ngari Njoroge ni undu ni undakaritie tondu thigari ibatie gutwira uma no ungi riu agiko thigari ni iraria maheni ri no gagitwira ndeto ciama no gwathiete atia. They learned that it was not true and they had fallen victim to a cruel scam. Mumbua's niece, Mbithe Muigai, recounted how a caller posing as a police officer contacted their pastor in Mombasa, demanding 20,000 to help locate her aunt. No gwe mundu getu ya muthigari kia hore family no kia mera na mundu wanyire twamuona na umarekereria report. No gwe ni mukora. Thikiriria Kamau, after receiving the money the line went dead. And rumors started spreading that Mumbua had been found and airlifted for treatment. Nigwa ni mushene wajia ni mushene wajiri guthegea kimundu na kukia mara mari Kamau kia menya wina thina na nikijira andu mabatie kwandika maundu mao mitandao-ini kia hura kiga kio ni muthigari kia hura family no kia mera atiriri niyo na ndiramenya kuri ari negera ingiri 20 nigetha ndimwire kuri ari anyita ndanyita to the page 6 very sad. It's very sad. Mundu uria urakoniria andu mbeca page 6 nturamuheire uhoro wa mundu wiho urakoniria andu mbeca ati ni amatwara wira ruraya na ngenge mekaga mutugo ucio kwanja hena ungi muiritu muru muno witagwo Jepchirchir andu acio kuratuika makonia andu ri ucio kwanja akoniria andu 1 billion na twi mbeca Njoroge na kambuni etagwo First Choice Recruitment Agency agikonia andu ciringi billion imwe mbeca iyo amihuthira na kugura indo Nairobi properties ena indo nyingi muno agurite Nairobi, Machakos na Uasin Gishu. Kamau ti mbeca turi niko ni riri ni mundu thani aracaria wagiriru Kamau mutiri mundu ngithura mwana wake agithie ruraya akone wira tondu ruraya ni kuri mawira kwi miaka ya mawira riu koguo ni andu angi mahotete kuoya kanya kau ga gututunya mbeca na njira ya riri ya gutuhenia tondu taru ngiro igirire ngiri 150 Kamau ri na mwanathi ruraya hegwo ngiri 350 ri ithe mathabu matire ngirana echuria niguo no echuria na wagiro wiuria mundu uragwitia mbeca icio ri atwarite othe akarikia. By the way kuna tokoneana bia ona ya taru ona ya amwiritu uyu marahenirio ni mundu maramunengirite ndi mundu etete muthigari ri ona hari churia marabati kwiyuria Kamau wina ruo ri na wina kiagago kiu ri mundu hota kuririkana gwiciria mundu atunyagwo ihenya utakire wiki mukire aingi mwagiro muranie ta family ndwe kuhurira umwe ndekuhurira othe ni we wahurira ndukiria yangi family yanyu umerehe mundu urahurira thimu we arenda ona nona bathe no he kaundu ria raisete of late nona kwaraniria mwe hamwe ndu mwega muno ukira gwika undu ri wika ukira ndu mandete gwika maundu mareika ru acio ni umekora na hathara Njoroge ugekerirwo undu taru na mundu angiuka kwire ati agakwenderia mugunda thika ndugathi wika uria murata uria mundu wa thika uria mundu uria era mundu agutware taru undu tocio ni family ti wewe mwenyewe we wahoro thimu ndukira family yanyu umerehe na mundu wahura urauga uno mucemania andu atatu wana mutu itua ono ndu towe wakuria na mbeca ati mwana atwarwo agathome era mundu wa family era mundu ungi ngani he mundu wahura thimu arauga ona
nä å gå canå nä å cio å ngä tondå tå ticiragia å ndå å mwe rä u kå ratuä ka andå makä ria ma 1,200,000 nä matunyätwo mbeca icio ciringi bilioni 1 na rä u ndä kä rä a kä rangenia atä thirikari nä ra the Asset Recovery Authority nä renda gå kinyä ra mbeca icio nä cokia andå aya macokerio mbia ciao å yå acoke oerwo ikinya rä a kä watho må tumia å yå aturutaga mbeca bengi in batches cia 300,000 200,000 27 ararä na more than 27 guo kamata matatu mana ararä na more than 27 bank accounts yes na kå ratuä ka hena milioni 300 ithamathamä tio na nä agå ra indo nyingä må no cia mbia nyingä må no na nä ogä må no tondå thirikari nä yekä rire watho ndå ngä ruta ciringi milioni 1 kana threshold gå tikorwo na threshold ya mbeca iria å tangä ruta magatigia ta 100,000 they were withdrawing cash just below the reporting threshold no emenya bengi ndä ngä reporta angĩkorwo ndũkinyĩtie mbeca iria cierwo rä u kaä å guo nä guo kå rä ona ithuä wahå rä o thimå nä må ndå thimå ĩkonie handå ũraigua nĩ harabatara mbeca ũria tu mũndũ ũngĩ ũria mũrata kambuni cigũrĩte nginya makari manene ciĩna makĩria ma ngari 21 which are hidden and with many registered in the names of third parties. Ndonire mũndũ ũmwe Njoroge eka ũguo agĩthiĩ akĩgũra buroti na gũkũ barabara ya gũthiĩ Garissa kuma Thika gũthiĩ Garissa ati buroti reke njuga nĩ mũgũnda tondũ ĩke mũgithĩ ti mũgũnda nĩ mũgũnda na wĩ bara-inĩ handũ hega mũno agura rĩ acoka akĩra mũrata we thutha ta mweri ũmwe akĩra mũrata atĩrĩrĩ ndĩna surprise take ngũtware handũ ndagũrire kĩndũ magĩkĩoya na magĩthiĩ magĩkĩrũgama hau akĩmwĩra aha nĩ ũyũ akĩmũria tũragũra gũkũ akĩrĩ gwakwa Ngai maikarangĩte hau rĩ mũndũ agĩũka akĩmwĩra nĩkĩ mũreka mũgũnda-inĩ wakwa koguo ũyũ akugĩte nĩ wake ũrĩa akugĩte nĩ aragũrire nĩ hoka ũngĩ ningĩ nĩga nĩ gwake andũ atatũ ũrakĩrĩmwo nĩ andũ atatũ nĩwe gũtirĩ ũngĩaka nginya cira ũgathira na nĩ mũtugo ũcio tu atĩ surprise atĩ rĩu ndigũkwĩra ũndũ ngũ surprise ndikwĩra Njoroge reke ndĩmũ surprise nĩ wega kũgwetaga ũgatakwĩra mũndũ kaũndũ agũteithie mũno yes ndwĩra mũndũ kũrĩa ũrathiĩ kũrĩa ũrĩa ũreka ũmwe tu kana erĩ tani tũthiĩ page 24 rĩu mũndũ arahũrĩrwo thimũ akerwo atĩ ũndũ ng'ania wanyu ndwĩra mũndũ ũngĩ wa bamĩrĩ yanyu ũmwĩre ndĩrerwo na nona no mũteithanie kĩmeciria ũtige gũkua mũrigo ũrĩ wika page 24 wagĩthĩnji Kamau na tondũ twĩkaga atĩrĩ tondũ twĩmenaga twĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ tũmenete bũrũri witũ wa Kenya mũno niĩ ndĩwendete kũratuĩka atĩrĩrĩ andũ arĩa makoragwo marĩ na nja investors nĩ mongererekete double in the last 12 months kuraiga atĩrĩrĩ kuratuĩka atĩrĩrĩ foreigners portfolio investment in Kenya more than doubled in the 12 months to June this year no makĩte kũrĩa kwa share kũrĩa kwa bonds no na nĩ kũrĩa kwĩna confidence na magatoe makĩria ma 1.2 billion amatwete bia nini atĩa kwĩna 6.4 billion na kwĩna 32.6 billion icio nĩ data iria iheanĩtwo yani kora tukambeca nĩ iroka andũ nĩ maroka kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya hena confidence ona tukimena bũrũri witũ rĩ kũrĩ na maũndũ mega marekĩka ithuĩ twamenyirie kũmena bũrũri witũ mũno in fact ona ũngĩthiĩ ũthikĩrĩria online rĩ wata gwĩciria bũrũri wa Kenya nĩ kũheo rahe niĩ ndithũire bũrũri I love my country ona niĩ Kenya ndĩmĩendete nĩ itakĩ bũrũri ũngĩ nĩ itakĩũĩ kũngĩ ũrĩ waigua kũndũ kũngĩ kwaragio Gĩkũyũ tũmenete bũrũri witũ mũno niĩ nyendete Kenya yakwa bũrũri ndũngĩthingithio ũguo ndĩ haha nĩ ndĩwendete na angĩkorwo he mũndũ wĩ Kenya na nĩ amĩthũire nĩ athiĩ nĩ ume gũkũ tũtirĩ kũngĩ Njoroge nĩwe ndika nĩ mwe hatirĩ hangĩ thĩinĩ wa thĩ haragio Gĩkũyũ tiga gũkũ central tiga ũguo ona ũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩtwo kwanyu ona ũngĩthiĩ Rũraya ũmenye kwanyu no gũkũ kwanyu ta rĩu andũ arĩa me Rũraya marakĩmici gũka I'm sure he mũndũ wĩ diaspora he mũndũ wĩ nja ya bũrũri aramĩcima rĩngĩ enda gũka December rori ĩgakinya rĩoke rĩu ataramu maratarĩria makaiga atĩrĩrĩ he mathĩna mararĩ kuo bũrũri-inĩ ta mwaka ũcio ũrathirire wa 2022 makaiga atĩrĩrĩ cocktail of economic difficulties including a weakening shilling high inflation and perceived high risk of Kenya defaulting loans on restrained investment inflows to the last 2 years but now this is changing nona hindi kurari na gathina ga Kenya hata kuri mundu kuri hathire uco gatuika Kenya ciringi yao ni wiki kirigithanio na dola na tuingira maundu mamwe ni manjitie gucenjia good ni ngwiciria tugukinyia hau
ngathĩti ĩyo no nĩ tũkũrĩtwo ũhoro wa rĩrĩ tũcoke page 1 tũcoke page 1 hanini tu ũhoro wa ũgima wa hena story igĩrĩ 1 nĩ he mũtumia ira tũraugire ũrahingĩrĩirio thibitarĩ Naikuru nĩ ũndũ wa cũcũ ũcio rĩu nĩ woya mbica igĩrĩ mwakĩrĩra neno ĩngĩ mũkenu amu mwarĩ nĩ ararekirio mwari ũrĩa ũrarĩ na mbirũ ya 7,500 no arikana tukaria ndeto icira mwari ũcio nĩ aroimire no guo ti mũtabango ũrarĩhire nĩ well wisher nĩ mũndũ wa wendi mwega ũrarĩhire ũngĩuga tu nĩ aroimire handikitwo atiriri this is after a well wisher footed the 7 let's give the details as they are kuga nĩ araumire thibitarĩ thutha witũ kuga hauma haiganu no na kwera this is after a well wisher rĩu nĩho ngugaga well wisher ũcio tũtingĩatindĩrĩra tũngĩuga twoiga arĩ nĩ aroimire nĩ ararekirio haya no andũ no marathi na mbere na gũthĩnĩka Njoroge nĩ ũndũ wa mũbango thirikari ĩrehetwo retwo SHIF ambunge nĩ maroria ciũria nyingĩ mũno ona ciringici 104 billion ĩratuĩka nĩ nyingĩ mũno nĩ kũroria atĩrĩrĩ nĩ tikota mbeca nĩ kũhota haya gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president tondũ igua kĩrĩa kĩratũma kũũrio guo no nĩ rahũthĩra 104 billion NHIF ĩrahotire gwĩka ũũ atĩa na milioni 700 tondũ ĩraniraga milioni 700 gwĩka maũndũ maya rĩ aya marenda 104 billion cia gwĩka atĩa tondũ nona discrepancy kuma 700 million nginya 104 billion maita igana rĩa kĩndũ harĩa rũgongo Njoroge rĩ nĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president kana vice president nĩ gĩtĩ kĩrĩ ruo nĩ gĩtĩ kĩroneka kĩ mathĩna maingĩ mũno tona korwo na vice president 12 na deputy 2 kuma twagire wĩyathi vice president wa mbere wa bũrũri wetagwo Jaramogi Oginga Odinga akuire 1994 ũcio nĩ warĩ vice wa mbere na Jaramogi augire tutikaheo wĩyathi Kenyatta njera no ũguo Jaramogi na he mũndũ ndĩroririe history ũguo he mũndũ wĩho he ndeto cia tene mũndũ wĩho mũndũ wĩna indo ciake nĩ ndĩramũragia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ Kenyatta moranirie na Oginga Odinga nĩkĩĩ Kenyatta moranirie na Odinga nĩ ndendaga kũmenya tondũ ndũ ithuĩ nĩ ndeto twakorire Njoroge eno niĩ ndakorire Gĩkũyũ gĩgĩta Jaruo Mera ona Mera takĩrĩ kuga ũru metanaga Omera no na nithu twĩciragia nĩ ũru maithe nithu twĩciragia nĩ ũru ona gũkũ tondũ nĩtwaragia nao tondũ megũkũra mogire akwĩraga Omera na ithuĩ matĩtwa Okuyu nĩ Okuyu nĩtũthiĩ kuona atarĩ ũru no andũ rĩu we nĩwe na mũciari waku agĩkwĩra nĩo mamĩonaga eragia tarĩ rĩrĩ tarĩ gũthiĩ gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyang'ori ũkaigua atĩ nĩ kũrumana tikahario ti kũmaruma by the way haya by the way no he ũrĩa Gĩkũyũ no tukiaria ithuĩ tukiaria tũrĩa Gĩkũyũ rĩ yonekaga tarĩ kũmacinũra kana kũmagĩra kĩene rĩu rĩ nĩ ngĩoria mũthuri ũcio we mũndũ wĩna indo ciake ngĩmũra ta njĩra atĩrĩrĩ baba Kenyatta na Odinga moranirie kĩ yani thĩna warĩ kĩ tondũ Odinga oigire gũtirĩ wĩyathi Kenyatta njera yes nĩ haha macoka mahĩtanire nĩ hama moranirie kĩ mahĩtanĩirie kĩ haya he ũngĩ wocokire agĩtuĩka rĩu ĩno nĩ history John Murumbi nĩwe warĩ the second vice president wa bũrũri wa Kenya wa gatatũ arĩ Daniel Toroitich Arap Moi na nĩwe warĩ deputy wa mbere kana vice gũtuĩka president yes kuma hau twathiĩ kũrĩ Mwai Kibaki Emilio nake nĩacokire bado agĩtuĩka no arika nĩ resignire nĩ amahĩtanirie na Moi at some point twauma hau tũgĩthiĩ kũrĩ Dr. Josephat Karaja ũyũ nĩ kweherio eheririo nĩ kũhagũrwo njiguaga Karaja nĩ wa Gĩthũngũri nĩ kũhagũrwo ahagũrirwo nĩ wa Gĩthũngũri ha ti kwanyu Gĩthĩga ngĩcia no tandirikania wega mũno andũ a Gĩthũngũri kwa Josephat Karaja kana nĩ Gĩthĩga Professor George Saitoti na njiguaga etagwo Kĩnuthia ũyũ ndakuire tene arakuire tũrĩ andũ ogĩ 2012 nakuire na mutino wa ndege haya nĩ anite miaka 12 kuma akue tukone mathi akuire na mutino wa ndege Musalia Mudavadi niwe wari vice president for the very shortest time na danile mieri ĩrĩ ndikananire ĩrĩ nganeta tugeta to danile tamu ĩmwe tamu ya thukuru tamu ya thukuru kijana wa Marwa ũyũ nake akuire arĩ
akuire gite-ini gite-ini Mudi Awori na ndionire Mudi Awori ari okuo na miaka hakuhĩ 100 rĩu ni andu arĩa tungiuga senior citizen by the Mudi Awori ni amwe andu arĩa akũrũ rĩu bũrũri na rĩrĩ na Ngumo no rikane Fred Ngumo Fred Ngumo gũcerwo Marika Mau Kangumu Kalonzo Musyoka rori ahanaga kijana no kabisa kau ni hĩndĩ rĩarĩ vice president William Ruto ndarakĩrĩ deputy rĩu kuma Kalonzo Musyoka rĩ nĩ gwatigire matigire gwĩtwo vice president magĩtwo deputy rĩu William Ruto rĩu nĩ president aya Rigathi Gachagua niwe current koguo nĩ igana haha manatuĩka president marĩ deputy Moi nĩ atuĩkire Moi is when Kibaki nĩ atuĩkire na Ruto nĩ atuĩka Ruto no atatũ Uhuru ndarĩ deputy president no arĩ deputy premier Then deputy prime minister at some point. Haya. Oguo next president nĩ Rigathi wa Gachagua. Nĩwe wauga. Nĩ history. Akĩrĩ history tũrathoma haha na kũrora. Nĩ history ĩroiga Njoroge. History nĩyo tũrathoma na ĩroiga atĩ president ũcio ũngĩ ũroka Kenya nĩ Rigathi wa Gachagua. Haya. There is still time. Haya, tarora Moi nĩ agereirio mathĩna. Moi nĩ arĩire thĩna agĩtuĩka president. Ngiguaga Moi rĩ ona kwenda matendaga atuĩke president. Na ona atuĩka kwĩrirwo nĩ gatu karahĩtũka. Kibaki angĩgatuĩka president nĩ arĩire mathĩna. Nginya akĩresign. Ruto angĩgatuĩka president nĩ arĩte mathĩna. Mũno. Rigathi wa Gachagua rĩ mathĩna arahĩtũka. Mũno maingĩ. Ni history. Maria turona nake? Maria turona na maitho. History iroiga wambaga kuria thina ugacoka gutuika president. Ni history iroiga. Urashiraga. No tarite thina ndungituika. Kwini mageretie gwetha gĩtĩ gĩkĩ na matire makiona. Amu gutire thina magereire. Thahabu njaga igaragia na mwaki. Ni history iroiga. Tutirikie nigetha ngaheane mawoni. Good morning. Turacokereria na gatheti ya The Standard. Hii ndigakoya na makwa. Anginya heane mawoni. Kabisa. Itagwo nyoko ya Njeri na migunda yothe ngorite kwa Mawega Company. Habari yangu mzuri. Na nimepata saba mzuri. Karibu na askari, daktari na shule iko karibu. Karibu hapa Mawega. Na niĩ njĩtagwo Muthoni na nĩ njigithĩtie gũkũ kwa Mawega. Na niĩ njĩtagwo Phyllis Mbuthia, andũ a diaspora ũkaitũgũre mĩgũnda Mawega Company. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Gũkũ kwa Mawega tũkũheaga mwaka ũmwe ũkarĩkia kũrĩha. Tucerere Kasarani, nyũmba-inĩ ya Max Plaza, kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Created through AI tools, printed and then framed, and the best place to catch them is along the Nairobi traffic where hawkers are making money out of them. Kuna machini zimetoka mingi sana, zina nguvu sana, na zinaweza toa hii kitu kama hii. Sasa zenye zinatembea sana hizi za watu sana. Watu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ulikuwa una expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs.
sikukuwa na hiyo imani nitapata. Sasa nilikuwa nafikiria tu, yani wacha nijaribu. Check ni yako hii, alafu tunakuaga pia na goodie bag. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Nasalamia watu wa Keumbu, wacheze na Mungu atawasaidia washinde kama mimi. Kama wewe, si ndio? Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka the home of discounts inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndo enjoy discount yako. Citizen Duka the home of discount. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Moranga. I've been praying Shabiki for quite some time. I'm happy to win. I thank God. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I pressed a bet of 15. That is super jackpot. And I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. I'll use the money to clear fees for my children and also invest the remaining and also give part of it to the work of God. Hii bonus ni kionjo na kujia 13 million very soon. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Weharĩria kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Ciria kama utodie gatheti-inĩ ya The Standard ihenya na kũratuĩka rĩu ũhoro wa gĩthomo kĩa university rĩu ningĩ nĩ waingĩra thĩna-inĩ nĩ kwagĩa kĩbĩi kwĩna chaos tondũ wake kwĩna kĩriga gĩtaramenyeka gũgũthiĩ atĩa tondũ rĩu Ruto rĩ nĩ ũrarehete nĩ retwo funding model ĩno ya formula ĩno njerũ ya ĩrĩa tũigaga mũndũ kũgayanio kũringana na ũhoti wa mũciari wa kĩmbeca rĩu igoti nĩ rĩrateanĩirio ũhoro ũcio na rĩu gũkariga atĩrĩrĩ now it is potentially forcing the government to back to the drawing board over its flaunted model no ĩrarehire model ĩno njerũ rĩu model ĩno nona nĩ yahũrwo nĩ igoti rĩgathiĩ ngĩhũthĩka university gũgũthomwo atĩa arutwo aitũ 250 me university kwa ihinda rĩrĩ nĩ mahutio ona rĩu koguo gĩthomo kĩa university nĩ kĩagagaya rĩu gũtiramenyeka gũkũroreka atĩa no nĩ kwenda wambe rũgame page 1 ngũrie karĩ kĩ bũrũri wa kũrĩa wendete ũreka harĩa kona-inĩ biũ harĩa gakona-inĩ an eye for an eye nĩ kuga jicho kwa jicho yeah nĩ Israeli bũrũri ũyũ wa Israeli nĩ wendete mũno ũtongoragio nĩ my brother Benjamin Netanyahu nĩ meriga gũtharĩkĩra bũrũri wa Lebanon na maroraga mũndũ wĩtagwo Nasrallah wa gĩkundi gĩtagwo Hezbollah na ndakũrĩ Hezbollah nĩ kuga kĩama kĩa Ngai
na andũ acio nĩ makoretwo magĩtũgita mũno na Mũisiraeli rĩu arauga atĩrĩrĩ jicho kwa jicho, an eye for an eye. Wanduta ritho ngakũruta ritho. Tũtigũtuĩka itumumu ithuothe. No ndigũtuĩka gĩtumumu na we nĩ ũrona. Tũngĩtuĩka an eye for an eye rĩ, we'll have a world of blinds. Na rĩu kĩrĩa Isiraeli ĩgwĩka ĩkũgũtha top level. Andũ arĩa rĩu me igũrũ nĩ marĩga kũringa mũndũ wĩtagwo Ismail Haniyeh, arĩ mũnene wa Hamas. Mararingire Nasrallah mũndũ ũcio. Na kũratuĩka Hezbollah nĩ supportaga Hamas. Na Hezbollah ĩteithagio nĩ Iran. Na he hĩndĩ ĩmwe President George Bush wa America augire Iran forms an axis of evil. Mako mabũrũri matatũ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia rĩ, nona Hezbollah ũngĩthiĩ Lebanon kana ũthiĩ Beirut ũkora kũu mamonaga mehiro. Nona thaa ici nĩ marerira ona marenda moime tondũ thĩna ũrĩa naruo mamareheire. Haya, ũngĩthiĩ Palestine rĩ ũkore Hamas rĩ, andũ a Palestine mationa Hamas meitoi mamona me heroes. Mamendete arĩa rũtere-inĩ rwa Gaza. No wathi West Bank rĩ mendete Fatah ya Mahmoud Abbas. Tondũ ici nĩ itoi Njoroge. Axis of evil. Andũ arĩa menda kwĩna arĩa angĩ makĩrĩra, andũ arĩa menda kũita thakame, kũraga, kũnina, Mũisiraeli ndekũmakirĩra. Andũ mangĩaranĩria mararanĩria nĩkĩ? Why? We nĩ wonire ciana cia Isiraeli kĩũragwo andũ 1,200 makoretwo rwĩmbo-inĩ makang'eo. Haya. Kawakira. Ndinakira. No nĩ wonire mweri wa 10 nĩ mwakorore makuĩte kuma hĩndĩ ĩyo. Bado. Bara ĩragĩthiĩ na mbere. Rĩu ndũngĩka ithabu tondũ bara ti thiru. Bara ĩragĩthiĩ na mbere. Arĩa maragĩikia mabomu no mamaikagĩria na no magaikia. My opinion na nĩ njũĩ nĩ subjective ti objective nĩ kuga atĩrĩrĩ, kana kangĩũragwo nĩ mũthigari, koragwo nĩ mũndũ, koragwo nĩ andũ makĩrĩhĩria kana matekwĩrĩhĩria, that's death. Death nĩ death. Kana yarehwo nĩ gĩtoi, kana yarehwo nĩ mũthigari, kana yarehwo nĩ mũndũ ũraiga ũrĩa kwagĩrĩire. There should be nobody dying. Why should we kill? Okay. Mũisiraeli githĩ tikũragwo ũragirwo ĩtiwe wakorirwo onake akĩũraga na kwĩrĩhĩria rĩ, still kama angĩakirire ki aca ti akire ki andũ acio manyitwo kana gũcario njĩra ĩngĩ yako ũnyite itoi Njoroge. But now people have died matarĩ na mahĩtia. Ũtangĩkinyita ma terrorist. Arabu rĩ andũ aya rĩ ma terrorist mathia kũhitha kũrĩ andũ. Gũkuĩte makĩria ma andũ 20,000 people. Othe nĩ itoi. Tito othe titoi. No ndũĩ rĩu rĩ. Rĩu bara ĩno rĩu mũrenda atĩa ĩthire. Andũ maikare thĩ maranĩrie na andũ maheane itĩo. Haya by the way rĩ nĩ njuga bara ĩno nĩ biblical. Njuga nĩ maũndũ me Bible-inĩ na manjiria na David na Goliath. Njuga atĩ nĩ Harani icio andũ aya nĩ funny nĩ andũ amwe othe rĩ okorwo ndũĩ rĩ nĩ ciana cia Ibrahimu. Maumĩte mũthirimo ũyũ. Imwe nĩ cia Jakubu na imwe nĩ cia Ishmael nĩguo. Ibrahimu agire ciana igĩrĩ, Isaka na Jakubu na na Ishmael mwana ũmwe agĩire na Hagari. Rĩu ngeigua rĩ ndirĩ na ũma rĩ njiguaga ũcio no andũ aya nĩ cousins nĩ brothers yani nĩ amwe nĩ wĩirano ũkoragwo kũndũ kũ page 6. But anyway toguo igare bara tinjaga. Bara ndĩrĩ hĩndĩ gacoka kĩndũ. Ũgĩkũrũka hau kĩanda rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ena option ithatũ. Athiĩ na mbere na kũrũa nĩ kwĩyũrĩria ore kana resign. Ati ore. Flight. Aume Kenya. Asa flight nĩ kuga atĩrĩrĩ, weherere in the scene. Ure siasa-inĩ na kila kĩndũ. Kana eherere gĩtĩ. Kũratika atĩrĩrĩ angĩresign rĩ nĩ kũmũhereria kũkagirio gũkarũgama. Tathikĩrĩria, resigning will immunize him from being barred from holding public office in future. This option allow him to reflect and grow political capital for 2027 or prepare for a career elsewhere outside politics. Sio ndo mwe? Anyita? Ndanyita muno. Angĩresign rĩ nĩ akarũgama gĩtĩ o gĩothe angĩenda matukũ maroka. Gachagua could also mount a fight in parliament. Kana amirwe
Ginya bunge. That seems like an insurmountable task as the National Assembly, but the DP could try out his chances at the Senate, which could be the trial chamber. No ni harito kuria bunge ya kawaida, no agerie kuria ituerero na nilio bunge ya Senate. But Gachagua seems to favor this option as he is already mobilizing to defeat the motion. Neo jerele arenda muno. Part of the strategy involves rallying the masses against the impeachment. Odomwe ne gucokaniriria ruriri. Ne kurehe ruriri hamwe ruregane na kuhaguru. Ne mumere murege. Na riu Kenya nimetikirite kumunyita baru tondu Catherine. In the recent past, the DP has heightened his public appearances and has been interviewed by different sections of the press. He's also banking on an aggressive social media campaign against his ouster. Among his tools include video clips circulated yesterday that urged Kenyans to attend public participation. Ira kurare video nyingi muno ciratumagwo mitandao-ini ciakura andu mumire mukaheana maoni manyu muthenya wa mothe iguru rigie kuhagurwo kwa deputy president Rigathi wa Gachagua. Ya gatatu niyo ya leaving his fate in the hands of lawmaker is a gamble and the DP knows as much. Wa mwisho ni gugitigira abunge na hau hena ugwati ati meke uria mekwenda na ni uria mangika koguo ti bata wa kumatigira meke uria mangi wagika karia kangenia nega strategy ka public kaunikega kau ka muingi humire orege muingi humire pio na orege na mugete guthi na ndeguthi na ni oru arahuthira ithu arari na ithatu arona atiriri ingiriza inari no resign na gakorwo ndina hinya na ngurie capital yakwa ya gisiasa no gaka gakwira gago fight no ra fight wambe fight na muingi ucoke fight na senate tondu bunge no ireme abunge na ingi muno no senate no ni anini no othe kwareria nao afu we no na muingi ongiumira pio umuthi ona senate ni mekuigwa guoya ona bunge ni makaigwa guoya twist ona ndakirwo ni mundu haha ati abunge ni maraji kwirira he mundu wa nyarika message ajira ati abunge ni maji akuga sorry ni maji go apologize ati matiroi niki mareka ni ra ground edito kuhiuhite nirwathie kwina riua na gatiri kaingi na ndoi na kiratu regereria kijana ndwa matirauta ndero ni mundu kanyoni kanjira mweri ona me haria kareni mathite kuhoya muhera ni mahingũrĩrwo mauge sorry munene hingũrĩra marathi makiwa wui munene tutiramenya niki tureka kuhiuhite niguo nona na guku migunda-ini ni Gachagua nendetwo muno ikwaria mahatari kigathi na guku kiria gikuyu-ini thiini na kuu mataragithi makiremirwo biu guthi na kuu turikirie tutirarekeria hau page 7 ni maseneta ni marareganire na undu president twarenda ati marengerwo ciringi bilioni 20 cia county marugire aca ithio twetirie bilioni 400 na nicio gutune ndugutune tondu aramerite kumanethirie ite maramwira aca munene twagwetirie bilioni 400 na icio na tutiroima tutari nacio kiria twetirie nikio uratune utunegere 400 billion yes tiga gutinia ati gutunethirie ite no igwa ruka une kabara kage goka hau haya turekereire page 8 ni maraugite ni marenda gucenjia ihinda ria utongoria senator Wanade Samson Shararagei arendaga ati tamu ira president atungataga ya miaka 5 yongererwo tuike tamu ya miaka 7 kiama kia UDA ni kiraregania na uhoro ucio ni mararegire kiama kia kirauga tikio atiriri hau kia ndari ati government gives coffee farmers 5 billion hai na karuga no jero aya the new Kenya planters avuga kiro kani uni uhoro munene no ndu riu no urateithia gikuru no karethererwo kanini icio yona cio mungeketa Shararagei nditeru ni uhoro riku munene kuhe arimi akahwa ciringi bilioni 5 kana tamu limit ya president na ndore gathitio na urimo ni matu nikege kandi uhoro toyo atene twaheo bilioni 5 muretherera gakona-ini no ndeto agachia tamu limit nicio murahe page ngima akamuhanaga ati ona inyona haria ndeto taici njoro ta cithome tuthome gothe practically the new KPCU ni kuneana credit ya 4.95 billion kuri arimi 365 na kuri county cia 26 ile ikuragio kahua county icio ni ta Kiambu Kirinyaga Murang'a na Nyeri igua Kiambu Kirinyaga Murang'a na Nyeri ri ukurane no 2 billion na ici niria citagwo advance sheriff fund
revolving fan nä kuga atä rä rä watwara kahåa rä wakamwä ra kendetio rä nä rä neo kanyamå karĩaga wetereire kahåa kendio kona kä ndå na marauga atä rä rä nä monete kahåa nä karongererekire mwaka å cio wa mbeca wathira no rä u thä na nä å rä a å raheanire ndeto ici nä mwaå ra akĩrĩ government spokesperson nĩ mwĩtĩkagia okay kumwĩtĩkia nĩkĩ akĩrĩ his quotable we can only it is attributable nĩ kuga atĩrĩrĩ we can attribute this to the government spokesperson ngetĩkia maana in fact ndamenya gĩtũmi gĩa gekĩrwo hau gakona-inĩ karũgano kau okay ndamenya gĩtũmi kĩa rĩrĩ karehererio haha rĩ ona ndikũnegenia andũ a ngathĩti rĩngĩ ndikuonete nĩ ũraheanĩte ndeto icio Maura akĩrĩ government spokesperson nĩ aragia ma tajira rita rĩa mũico Mwaura arĩria ma tareke tũrore ĩno is it true tajira rita rĩa mũico Mwaura waiguya kiugo ũndũ no gĩkĩka nĩngũcaria gũtingiaga tũrĩkie na sports ũmũthĩ githĩ tũgũranjia sports aca tũkanjia next week nĩgetha wĩke atĩ haya rĩu rĩ haha sports rĩ nĩ results ya ngucanio iria ciathakirwo mũthenya wa iyo cia Champions League na mũthenya wa kũrĩ na ngucanio Kenya maretereire mũno gatagatĩ ka Manchester United magĩthaka na timu ĩtwo FC Porto ĩraimire draw ya bao 3-3 no ici ciĩ haha ciĩkĩrĩirwo rĩ nĩ ta ngucanio iria makiria andũ aingĩ nĩ gatagatĩ ka Benfica nĩ yahotire Atletico Madrid na bao 4-0 na Aston Villa ĩkĩhota Bayern Munich na bao 1-0 nĩ maũndũ mamwe monekire kana maimĩrĩro mata expectagwo na ndĩro gũgeithia kama twarĩkia no wa tuma ngeithiro cine na nĩ Ken Tams no kũrĩa thĩka ũcio arenda atia Ken Tams anjĩra ngeithĩria Kamau na mũndũ ũngĩ wanjĩra atĩrĩrĩ he mũndũ wandirikania kuma hĩndĩ ya haro ya Gaza yanjĩrĩirie gũkuĩte andũ 41,000 people haya ndikwenda kuga no way wrong na no way right 41,000 people have died haya na ya mwisho ngoda guthoma ni ya mundu gwitwo Charles wa Sabasaba aranjira atiriri haria Kahumbu hotel haria Sabasaba na ndi ndanywa cai hau wa birika ici ni mukamunitie no minene ya mundu ati ungiri hakimenyithia na ngikora atiriri andu ni meroragira inoro na wendo muingi muno na nikita ngenda gukorwo kana itangenda tukorwo tukima mislead na ni uru kuhingica ruriri inyothe murerorera nginya mwedirisha-ini he handå ä ndiarikana nä ha Bible-inä maririkana må ndå kå menya nä akå njä ra heragwo atä rä rä å rä a å kahätiria kamwe gatå tå agekwo atä a agekä rwo gä thä ingingo å kahätiria kamwe gatå tå nä agekä rwo gä thä ingingo ndiå nä ibuku rä rä kå rugä te å guo ndå kanahä ngä ce andå ndå kanahä tithia andå reke njä re mwä roriri å må thä tå ngä koretwo nä guo tå ngä kwambagä rä ria tabarä ra ya mathako ä rä a tå rä koraga nayo Friday kuma thaa igä rä no nä tondå wa uhoro cio wa public participation kana uhoro cio wa kuongania maoni ma muingi tuko tukirumirira uhoro cio na njira ndikiru getha tumenye andu kana maimiriye kuneana mawoni uru cio niguo tukwambiriria thaa igiri na niguo kwambiriria nginya hindi ria uhoro cio rithira na andu na ritho ithu ni ritho ria mwirori niguo njikare guko nginya undu cio thire ndio koiruka thaa ici uratutwara ku thaa ici tugukorwo na top care tondu ndirona mundu gwitwo Peter chairman gacoka ngona director ugwitwo Amos na CEO ugwitwo Macharia nigetha tukorwo nao tukithomithia andu uhoro wigi uhoro wa thuguri ya migunda metagwo top care land top care tamageithia muno metagwo top care they care top care gutire yangi top care yani ati ukigithia na top care nduhitetie Nimarihiire menya nimarihiire guothe urauga koguo tugucokereria thaka ira gatari kuraya